Comrades, comrades, comrades. Nĩ thutha wa mũgomo ũrĩa ũratabanirio mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta ũrĩa ũracũngĩrĩirie mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa manathi KNUN Seth Panyako hamwe na andũ angĩ erĩ nĩo Joseph Wanyoike na Evans Mwendea Mwaluka gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Milimani kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩkuruhanio na kũnyita itemi na gũcogera mũgomo ũcio. Atatũ aya nĩ makanire thitango ĩyo na kũrekererio na mbũndi ya ciringi 50,000 nĩ mũcirithania wa igoti rĩu Francis Andai. Kũhana ũguo manathi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta no merũmĩte kĩni makiuga no megũthiĩ na mbere na mũgomo wao nginya rĩrĩa mendekithia mao makahingio kũrĩa maugĩte mekũrũrũngana nginya wabici-inĩ cia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtwara mateta mao. It can be quickened. Then we are coming to join you. Then we are going to walk to the ministry. Are we together? Are we together? Those who want to meet associations, then let them meet associations there. As we are here with the nurses and the union. And the union for the nurses at KN, KNH is the Kenya National Association, the Union of Nurses. Kũringana na manathi acio matikenetio nĩ ũrĩa mĩhang'o ĩkoretwo ĩgĩtabanio thibitarĩ-inĩ ũcio makĩmenereria arũgamĩrĩri ao nĩ kwaga kũmarũmbũiya ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũheagwo ũgitĩri rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. We are telling Kudeha, you have so many members. It is better you start recruiting maids in Nairobi. They can form a big group for you, but not the professional. Manathi acio arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa kĩama gĩa Kutheia na arĩa nĩ makĩria ma 2,800 nĩ morĩtie marĩtwa mao mandĩkithio kĩama-inĩ kĩa manathi gĩa KNUN ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũrakarario nĩ arũgamĩrĩri thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.